wa Murang'a rauga ona ithuko Murang'a no guturuga. The Deputy President of the Republic of Kenya is Rigathi Gachagua. Na tuena mathina maingi tugakorwo tukideal namo 2027. Koguo tutigokenda gukorwo tukidiscuss uhoro wa siasa. However, we support all leaders, we love all leaders, and we'll continue praying for all leaders. Na tucokerie President Gatho tondu no tumenteire atongoria ciothe a Mount Kenya na nikio turuga twina atongoria ingi. Ngai amurathime amwekire maundu manene motugi na mamagene mothe na mbere kunyitira muthuri wakwa. Mothe na mbere kunyitira muthuri wakwa. Na akiendia na mbere na kumurutira wira wega. Na wa mubi waruta wira ni ukwigwatira kirathimo kia Ngai. Na wagia kirathimo nie na ciana citu tukagia kirathimo. Ngai akuongerera we ugitungata andu amathira na athie na mbere na gukwambararia na gukuruta kuma riri-ini uyu kina riri-ini ucio ungi no ambarario ndukanariganiro Beti Sawa. Asanteni sana. Beti Sawa. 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 Very good. Leo ndio ndemwetire Senator Wahome wa Matinga jamba ito ya gukonyere wapi makofi ya Senator. Ageni etu agiteo arutwo aciari na arimo aheshimiwa arĩa othe marĩ gũkũ atongoria kanitha. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane wa Gachagua Kagiri na nĩ maitũ wa kaunti kũrĩa Laikipia na tondũ twĩ jirani rĩ ndĩ mwĩgwa mũkĩanĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ twathire mbunge tũkĩhĩtithio na ngĩona mũrata mwega wĩtagwo wa Mũmbi. Ndirikana twaria na wa Mũmbi rĩa mbere ambĩrĩrie kũnjĩra meciria marĩa arĩ namo na andũ a Mathĩra. Akĩnjĩra ũndũ wa mbere arenda gũthondeka nĩ gĩthomo. Wa mũratha nĩ ngũgũthikagĩrĩria ona tondũ ona atĩ itagũthikagĩrĩria rĩ nĩ mũtue wa mũratha no muone okĩte haha kũnjũria thomithirie atĩa. Koguo wa mbere ũtwĩrire ciana tũrore physical, social, spiritual, intellectual. Tahũrĩra rũhĩ. Wacoka watũthomithia ũndũ na rĩu tamaka nĩ ngwambĩrĩria gũthikĩrĩria tondu ni ndamenya niki nie na wa Mũmbi tukorwo turi arata. Tondu wa Mũmbi oka mbunge anjira meciria make ndambiria kuona ni utwirire uhoro wa thoughts. Akĩnjĩra maũndũ marĩa gwĩka gũkũ Mathĩra ndathikĩrĩria ndona words ithe ndaugire maũndũ marĩa gwĩka. Ndacoka ndona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gwĩka action. Ithe ũmũthĩ ndathondeka gĩthomo kĩa Mathĩra kumania hau twĩrirwo character. Niĩ ngamenya ciana cia Mathĩra maisha manyu ni mathondeke na magathondekwo wega. Gũtirĩ na gĩtũmi kana kĩgiria mũngĩgĩa kĩngĩtũma mwage gũkorwo mandagĩtarĩ ma bũrũri ũyũ, ma engineer ma bũrũri ũyũ, arimũ a bũrũri ũyũ, president a bũrũri ũyũ, ma senator ma bũrũri ũyũ. Nĩtwaiguanĩra aciari na inyuĩ ngamenya rĩu nĩ mũgĩte thayũ tondũ rĩu nĩ mũramenya ngiri ĩmwe na ũyũ mũrĩethaga. Githĩ tiguo? Na ndeyũria ngiri ĩno rĩ mũrĩmĩrĩhaga ĩrĩ igana kana merĩ nginya makinya ngiri kana mũrĩmĩrĩhaga rita rĩmwe mũga rita rĩmwe. Arimũ nĩ maigua nĩ rita rĩmwe. Koguo maũndũ nĩ mega. Koguo ndeyũria atĩrĩrĩ mũgĩthiĩ kũrĩha mbeca ici rĩ githĩ mũtirĩthiĩ kũrĩha bengi na thikũ ici nĩ kũraura mũno. Githĩ tiguo? Koguo nĩ mũrĩthiĩ kahora. Githĩ mũtirĩkinyũkagia ũguo mũkauga wa Mũmbi wathiĩ mũkarĩha mbeca. Githĩ tiguo? Ũndũ wa kerĩ ndeyũria njikarĩte o harĩa rĩmwe ta njumbe nĩ tũthiaga mĩcemanio tũgathirĩrwo nĩ mbeca. Ngahũrĩra wa mũratha no tondũ ndĩna andũ hakuhĩ na niĩ rĩ ngeyũria ndirenda maigue ndirĩ na mbeca. Wa mũratha kuma rũciũ ndakũhũrĩra thimũ ndakwĩra ndũmĩra wa Mũmbi 5 ũkamenya nĩkĩ nĩtwanyitanĩra. Koguo ngiri kuma ũmũthĩ tũrĩmĩtaga atĩa? Koguo enda mũndũ agũteithia ũkamũrenda ndũmĩra wa Mũmbi nuthu kana wa Mũmbi kwata kana wa Mũmbi 10. Githĩ tũtiamenya ũrĩa tũrĩaragia tũtagũcamba. Ngai wa muoyo mwĩke wega. Niĩ hakwa ndingĩenda kwĩra arutwo mwĩkũrĩa Laikipia rĩrĩa tuonire Mathĩra kĩrĩa nĩ mũrathiĩ mũno
one twende twambĩrĩrie gũkĩra na lakini njĩraga arutwo akwa students mnanisikiza kitu inaitwa 4Gs and that is the secret to success. The first G is called growth. Mnanisikiza? Mkitaka kupata A, yule alikuwa number 1 last term asikuwe number 1 hii term. Tumesikizana? Kama ulikuwa number 10 usikubali kuwa number 10. Kama ulikuwa na B ni lazima ukuwe na B+. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ndio inaitwa growth. Number 2, gratitude. Si unaona nyinyi leo mbunge wenu wamewaangalia, hamtakuwa na shida za school fees. Kwa hivyo shukuru Mungu na ushukuru wazazi na ushukuru mbunge wako. Hiyo ni kumaanisha ile kitu wewe umebakisha ni kusoma kwa bidii. Are we together on the second G? Tumesema ni gani? Kwani mlilala? G ya 3 inaitwa generosity. Ili masomo ya Madera ya mke yote ni lazima tusaidiane. Kama you are good in English, si unasaidia mwenye hajui Kizungu. Kama unajua physics, unasaidia mwenye hajui physics. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ni generosity. Na G ya mwisho inaitwa God. Siwa Morada alitufunza akasema ni lazima tushikilie Mungu, si ndio? Na by the way, nyinyi huandika God bless the work of my hands kwa vitabu. Students ni nyinyi naongelesha, hebu wave at me. Huwa unaandika God bless the work of my hands kwa vitabu. Unajua kama kazi yako ni kuchora mwalimu na kiatu yake, what is God going to bless? Tuko pamoja? Kama kazi yako ni kuuliza kama ndovu wagani wa Arsenali hapa, watu wa Arsenali wako, kwani mmeanza kuogopa juu tunashuka kwa meza? Kama kazi yako ni kuhesabu games za Arsenali, Mungu atabariki hiyo Arsenali, si ndio? Kwa hivyo ile nataka kuwaambia, when you pray God, be genuine to God. Mwambie Mungu, mimi hii maths haingii vizuri, nisaidie nianze kuelewa. Ambia Mungu, mimi chemistry sielewi hata kidogo, tafadhali nisaidie nianze kuelewa. So what are my 4 Gs? G number 1, akisiwasikii. G number 1, number 2, number 3, number 4. Nimeona nyinyi ni werevu sana. Sasa tayari nimepata A, niseme Mungu awabariki, atimize ndoto zenu vile Bishop alituambia, na ni lazima tushikilie ndoto zetu, si ndio? Nimalizia kwa kusema ni vizuri nipatiane a bit of information ya national politics. Tukifanya uchaguzi tulikuwa tunasema UDA, kwani mlisahau? Si tulikuwa tunasema kazi ni kazi. Tukisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Leo hii mheshimiwa wa Mombi amekuja kuhakikisha hiyo. Kwamba tulikuwa tunasema school fees ya day school ni shilingi 5,000. Leo hii unapolipia wazazi wanaachwa na shilingi 1,000 kulipa, umewarudishia shilingi 4,000 kwa mfuko. Mimi nataka kusema hiyo ndio maendeleo tunafanya katika hii nchi. Bei ya unga imeanza kushuka. Kama ni imeshuka na shilingi 20, hiyo ni pesa shilingi 20 ambayo mtu ataweza kurudisha kwa mfuko yake. Kwa hivyo bei ya mafuta pia tumeanza kuona ikishuka. Hizo zote ndizo zilikuwa ndoto ya president wetu His Excellency William Ruto, na tutaendelea kuzisukuma na kuzitimiza. Walimu wameendelea kuandikwa kazi ili tuhakikishe mzazi haambiwi asaidia kuandika mwalimu wa BOM. Hiyo pia ni kusaidia pesa irudi kwa mifuko. Mimi nataka kusema nchi yetu imeelekea kwa ile barabara inayofaa, na tutahakikisha zile ahadi zote tulipatia mwananchi tumezitimiza. Asanteni sana, Mungu awabariki, na tutarudi tena kusherehekea zile A ambazo zitakuwa zimetoka huku Madera. Tuko pamoja? Nikubalini sasa niseme kule kwa bunge. Tuliposhikana kama marafiki tulipata kikundi yetu, na ningeomba wale members wetu wa kikundi wakuje, watu wa Madera wajue. Na wa Madera nika mulimu mwenako moya iteshode shiotogodia ina kama itukanini tia paso na shoketi Madera neko tofagira kananeke oleta kugale kipe otire gai mogale kipe otire gai. Karibu sana. Na tukire kurehe mheshimiwa wanyu wa Mombi nigetha one ithuĩ tũthome, nĩ tondũ kaũndũ gaka anjĩrĩria aciari a Madera hii kitu yenye mheshimiwa wenu ameanza haijafanywa mahali kwingi.
nĩ mũĩ ũguo ti kũndũ kũingĩ kũrarĩhwo 1,000 kuma 13 nginya 1,000 tene mũrarĩhaga atĩa 13,000 na 14 na rĩu mũrĩhage kĩ 1,000 ti kũndũ kũingĩ kũrekwo kaũndũ ta gaka koguo tũkire kũrehe mheshimiwa wanyu na nĩgetha ona ithuĩ tũthome nĩgetha twacoka kũrĩa gwitũ rĩ ona ithuĩ tũ implement kaũndũ gaka githĩ ti kaũndũ kega aciari ithuĩ tũtiagĩtĩkĩra nĩ tũkũnyitĩrĩra mheshimiwa wanyu mũrĩhe mbeca icio tondũ aciari mũngĩaga kũrĩha pati yanyu mũbango ũyũ no ũtuĩke tũgwĩka atĩa tũkũrema na tiga gweterera usingoje tafadhali mzazi useme kwanza wa Mombi alipe yake ndio wewe ulipe yako ajirĩria na yaku tondũ watigĩrio 1,000 nĩgetha nake wa Mombi oke arĩhe mũbango kĩ ũcio wake githĩ tiguo kũngĩgoka mũndũ ũngĩ aciaria mathĩra kũngĩgoka mũndũ ũngĩ amwĩre nĩ arenda gĩtĩ kĩa bunge kĩa mathĩra mũkamwĩra atĩa koguo mũndũ wĩna kamũbango ga kũrũgama gĩtĩ kĩa mathĩra tũmwĩre kĩ atĩa eterere wa Mombi ambe athomithie ciana citũ si namna hiyo wanafunzi ndio inyuĩ mwatigĩrwo wĩra wa gũthoma sio kazi mtafanya kusoma tu mheshimiwa amelipa school fees yenu ni kusoma tu si mtasoma wanafunzi nyonia ni tũgũthoma tũnyite mae asante tukarora mwaka ũyũ ni tũkũrora iria tũkũnyita thĩinĩ wa kĩ wa mathĩra kwa hayo machache niseme Mungu awabariki na tunawapenda sana ndacoka njĩrĩro kogeithanie asante sana. Haya, karibu sana, asante za muhuri akarani kega. Mheshimiwa wa Mombi ugama haha. Wewe mheshimiwa witũ. Na ndĩrenda rĩrĩ, tondũ twauga nĩ twanjĩrĩria mũtaratara wa masomo kothe na wa Mombi nĩ tiguo. O mũndũ no nginya tho. Koguo niĩ ndauga kaũndũ, kwa kuuga masomo kwa